Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni oriti arumiriri yake gugathura atongoria a kiama kimwe kwambiriria president nginyagia MCA akiria mucemanini na arwiriri aitirwo itiganite aria mararugama na kiama kia ODM. Raila oritie aria magathurwo gugatungatira muingi metheme na mitigo ya kuonania kwiyenda. Masewadia wa Muriithi ni wori no horocio makiria. Mheshimiwa nyumba-ini ya micemanio ya Bomas County ya Nairobi ni kumutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga asemanitie na arũirĩri maiturwo itiganite na tigiti wa kiama kia ODM akiuria arũmĩrĩri make ũgukathura atongoria kuma kiama kimwe hĩndĩ ya kithurano kinene kwambĩrĩria giturwa gia president ginya MCA. Mimi kama kiongozi wa ODM nikisema nataka mchukue MCA, MP, women rep, senator, gavana na rais kwa tikiti ya ODM siyafanya makosa. Ibida-ini rĩrĩ Raila ni abeanite tigiti cia imwe kwa imwe kuri arũĩrĩri amwe rungu rwa kiama gĩkĩ gũkũ akĩmoria mangĩkabotana matikanariganĩrwo ni gutungatira muingi. Kwenda kwa public service unakwenda kutoa huduma kwa wananchi. You are going here to serve, not to become rich. Hatutaki watu ambao wanakwenda pale atiyatangalia allowance ambayo tutapata namna gani, atituende kwa seminar huko benchmarking hii Dubai kila mahali hivi unapora pesa ya wananchi. Hapana. Bamwe nare manengereto tigiti uyu ni mubunge wa Dagoretti ya Muburo Simbarati uri oramereria matagiturwa kia ugavana kaunti ya Kisii Edward Kaunya mubunge wa Teso ya Rugongo na atongoria angi. Leo ndio tumeanza kampeni yetu officially hapa Nairobi mpaka kule nyumbani Kisii. We want to appreciate ODM this time, particularly on the nomination exercise which was peaceful and very organized. Maya mokite thikũ imwe thutha wa mutaratara o ta uyu wa kubeana tigiti cia imwe kwa imwe gutabanio mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi wadia wa Muriithi. Ni wega muno Masewadia wa Muriithi ni undu wa riboti yo yaku iria yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maithaa rĩrĩ guo ni kuga mohoro mangi nona cia thaa 3 cia ruciini haria hothe karibu sana thiini wa tafarira icon hindi yanyitanira na ithue na tugakira Ngai ni mwega hindi ciothe. Rose munene gaithika muno Charity Jerry gaithika we mau wa mundu gwitwo Nixon Broad gere gaithika muno mundu gwitwo Maina wa Migwi kuria Changamwe salimika sana Changamwe na mundu gwitwo Dondo wa Ndwa muruka orajira turahoya bururi ugie na thayo na atongoria maige thayo. Haya mundu ngiagacoka kanjira etagwo ati arajira etagwo arajira etagwo Rose munene araiga good morning reke hutia andu ari haria ka waru na nguhutia mundu gwitwo Monica wa Kariobangi South gaithika muno uraiga nie ndina matigithurano giki turorete kwina njama ibangitwo ni ndana uria urauga mundu gwitwo wa Monica wa Kariobangi South mundu gwitwo Marimu Macharia wa gicagi-ini gaithika muno kiranga wako ng'obe kuria mukindori ni kana mukindori ni kuria Gatundu uraiga tuli mitambo-ini na ukaigana wacokia ngatho mundu ngarajira etagwo Ismail wa Njohi Nyamu uya arekuria kunditagwo Kareti Ward ni kuria Dia constituency kuria Kirinyaga County na kaiga gaithirio andu othe a Kareti Ward na njuragia Kareti Ward yaregire gwitwo Sagana Ward niki tondu Sagana town kama uri ikoragwo Kareti Ward ndio amenya Ismail no amumenya ni waiga tugeithike twageithika muno thengio Ismail na wajikiria uhoro ndero ngugeithia ni mundu retwo Rin wa marketing Rene wa marketing ori tamukago Rene niko njigwa gata Rene wa marketing yajira ngugeithie ndagaithika na ni uhoro munene yaja ngugeithia ungenda kumugeithia ega muria wa Ciata waziata na taruko thone rucini muria kwacha ekuga yaja ngugeithie ndio nyuma na hau ni ngwenda gu congratulate jamba egwitwo riri Solomon Kuria. Solomon Kuria ni ari kuona wira munene muno wa ukorwa agitongoria youth ma Azimio kuria kwa Azimio ri youth ya kwiri wira atongorio ni mundu gwitwo Solomon Kuria na wa kuria Kefeferi ndimwire congratulations ni gutuika chairperson Youth League Azimio la Umoja One Kenya Coalition.
rekei tukorwo na thayo tondu githurano ni kia muthenya umwe no bururi witu ni wa gutura u ni wa ruwi wa kaguogo thengio muno thayo ni kindu gia bata ucio ngene Mr Jagon aratwira ni enjoy Inooro Ruciini to the maximum marorete rugo coka cukuru thutha wa kuhinga hinda ria mieri 2 na umuramuri witu ni wa kirathi kia iguru muno tondu tuli experienced, proven and tested. Thengio muno mundu gwetwo Mr Jagon mugicoka cukuru kiumia giki kingi twamwishira maundu mega hamwe na ciana citu. Jimmy Kiruhe ni akugeithia Njoroge ndageithika muno aragwa twi hamwe muno nake ni mwe ni akorwo haraka yore ni mwene marori mau mothe wona ku tutu twa yeru tutu ko tumomo akona tunana twake 8 no muthenya kamwe gathukuma ngiri 15 nini minimum besiria ni akona turori tunana twa yeru kamwe no tuonaga kamwe tunana na kamwe gathukumete bia nini ne ngiri 15 muthenya haya no dinakiuga ati ajie gwikirwo ngurubu cia kuruta ni ragwetigagira riri ndagakorwo ni ndacokagia returns haya agiru nego ibanga naona ne ukejera mage kekate haya wasisiria ni fundi munene arauga tumugeithirie mheshimiwa Martha Wangari na tumwambie hata we Martha Wangari wa Gilgil unatosha kuwa deputy president unake anatosha yeah ukadatea good ni atheka Kiruhe na tumaka mitheko Njoroge ni rwathi Eldoret asha kuma ria the obirwo ndidathi Eldoret ujawai asha aya niki ndidekora ngithie kuo aya nditana na kuko ngeruguru ruothe nginya na kuria na kiria no ndidaingira ndida branch ndida by the didathi aya nego gutwara Eldoret aya ni no cerete ku na kapenguria no nyenda kapenguria ndidathi Eldoret ni ndikoe Kericho ni ndikoe kwa Ngaruya witu Githumo ni ndikoe Naivasha ndidaga kuo no ri Eldoret ri na Naikuru ndegikoe niko gutwara Eldoret niko njithiretie Kwale wega na Kilifi na Lamu na Mombasa ni ndiramenya gitumi kia witheria ku Riure ugethia Eldoret no gakora jamba itago MC Majipia na mendete Inooro reke ngwire kou ni Inooro TV sisi ndio kusema huko mundu gwetwo Gregory Mushirire HSC ajira gogeithia na ndiratanya tukoro nake rucio twari horo wa fagi ne nyirwo muno iligora ico asha twaririe no ciana igacoka thukuru na hega taka ngeranjirie maranyua arutwo gaikagio haha kubera na mwarimu ndamenyaga no mwana akirite uguo mwarimu aramari ndare kindu ara riu tondu ni wega kuona kindu na maithori no mwire agoka na fagi tumione ureko ni okay nayo etwa nayo ni makona cio tuone fagi ko hana cia guthomithania cia ndamio na no nyende kuona fagi ko hana atia ndirona fagi acha ni romio na ni tested acha ndidagucia no ndamio na wega biu na ukamenya ni kuri nginya ya tubegu ni agoka ya tuhuti na ya tubegu wamenyire atia akinyuagwo rakiona ukona ino ne ya tubegu ne ya tuhuti ni ukiona riri moete karatathi ka gatheti magicoka coka ni rigo magagakindira gwo na kamuti ni ri kwiguthaga mundu biu dio ndakunda tugucokereria ri gukwira maundu maingi muno megi horo wa ri tukaria na muciri horo wa fagi ni rucio tukamwira tutaririe niki kaga yaingira nginya mwiri na niki kiratuma yendo gwo na ri ndiranyuo nginya ndo ria weciragia ati mihuni ndiranyuo nginya ndo mena maira mao taruta kama ugakora ni uraguthira hwaini na rucini ngaguceria ko ndikurwaria ciana acha ugakora mundu muthomu na wina maundu manene na ni amenyuaga mutongi things are changing aya riu rucio tukandika haha headline TV ni muguceria wa fagi kurana na fagi anawageithio ni mwasi wa makeup ndageitheka mwasi thank you